Kindu kiega kigucagiriria maitho na mundu o wothe ni endete guikara na kindu kirendwo ni andu na ho kiraguciriria maitho ma aingi. Niguo mundu akorwo na kindu kiega kirakenia ngoro no nginya arute maguru ngunia na erutanirie niguo gutengerania na kiroto na ho kioneki giake. Andu aingi ni mugaga mawira ni magu no riria mundu athundura kamweke gatari na andu aria angi ni ahotaga gwitwarithia na oho agatuika uteithio kuri andu matiganite. Thiini wa mihango itu ya oro muthenya tugacemania na Triza Kamau uria urutagira wira tauni-ini ya Nairobi na uria gwa kahinda ka miaka kenda riu akoretwo agitura matawa maya na maria magucagiriria maitho ma andu aingi kuma hanene riria macurio nduka-ini itiganite. Marito makwa njitagwo Triza Kamau no andu rito ria wira manjui Trizatronics. Wira wa gutura matawa ndanjiriirie the year 2010 na nginya umuthi no guo ndirathi na mbere kuruta. Ukiingira nduka-ini ino urakora Triza mihango-ini ya guthondekera aguri yake matawa uria erutanirie ndakahitirie customers aya. Hihi riciria riri ria waki wa matawa Triza athundurire atia? Riciria ria gutura matawa imire ni ndendete wira muno wa electronics kuma ndi munini. Ngianjia gutura radio ndagimara abugiso handu ndathire ngiona tawa umwe ugiakia ngigia na interest ya gutura tawa tocio na tondu mwendika gwa cigatungu nake no gukienjera haha agatuthomithia ikinya gwa ikinya uria wira uyu uthiaga. Warikia gutheca marima macio ugacoka koya diodes icio ugaciikira kuringana na uria pattern ya marima bathiite. After kurikia gwikira matawa he uria tukunja gwa matawa tu tukunjaga na pattern itagwo series. Oya jumper waya na no nginya ukorwo na soldering gun na solder na jumper yaku ukanyitithania matawa macio. Warikia gwikira resistor ciaku hari urenda no nginya ugikorwo na kindu gigitagwo power cable. Power cable niyo ikuheaga gwikagira mwaki nayo. Wakira power cable yaku kuma hau kindu kiria wikaga uthia gutesta ucio kana ni urakana nayo niyo the final product ya wira ucio. Muthenya wa Triza wambagia rucini thaa 1:30 na agatiria murango cia kinya thaa 2:30 cia utuko kuria akoragwo ahingitie mabata ma aguri na customers ciake. Muthenya wakwa maita maingi wanjagia thaa 1:30 na kuhinga ndiuhingaga thaa 2:30. Ndio ni gukorwo ndurire customer order iria ciothe mahete muthenya ucio. Hihi wira wa gutura matawa maya unge mundu kahinda kaigana atia wikarikia itawa rimwe? Project hiyo ni anitekire kindu ta almost 3 months na ngigura material nyingi muno imwe to ndiamenyete kunyitithania gucie power. Gwikira matawa ni ndamenyete no gwikira power niguo kwareheire thina koguo nyingi ni ciahiaga muno ndathie gwikira koguo ni anitekire kindu ta 2 months ingikamenya power ire njagirie gwakia nayo. Wira uyu nutuikite uteithio na ukiguni kuri andu matiganite kuona mundu wina wendi wa kumenya wira uyu okaga na kurumirira murutani ma maitho agakorwo akimenya guthondeka matawa na hau akona uboco wa oro muthenya. So hii kazi nilijulia from Triza ni auntie yangu na nilimaliza form 4 last year, but then kukaa kwa nyumba kijana kukaa kwa nyumba si mzuri, so nikaongea naye niko nakuja hapa tunasaidiana kazi. Tukasaidiana kazi kutoka February na mpaka sasa tunaendelea naye. Tukiaraniria na amwe a aguri ake maratwira ni makenaga kurutithania wira na Triza kuona wira wake ni muthaka na oho wa gukenia maitho kuria atigagirira ni ahingia wendi wa aguri yake. Hama ritwa njitagwo Faith Nyambura na Triza ni murata wakwa tumenyana tukoretwo nake kwa ihinda ria miaka mingi na ninyonete wira wake ni mwega na nirutaga wira mutheru. Tairi ino ya Rudhuri niyo ikaine ni andu aingi ona mundu ni okaga kuria andu ara Triza na andu ni maumaga nginya na guku Embu angi makauma Meru na angi makauma ma estate mangi magoka magakuria ha Triza ni ha na tondu ni murata wakwa tukoretwo nake ihinda irihu nimenyete wira wake koguo ni ndimutwaragira customers. Kazi si ngumu kwa sababu kudeal na electronics ni adventurous, sababu ukishajua kuunganisha kitu kama hii
ukishajua kuunganisha kitu kama hii una gain more knowledge kuhusiana na electronics na vitu tofauti. Na tondu muikarania na mumo nake no mwitikiri wira uyu no uri umithio waguo na oho mathina na moritu mari oho maria turakorwo tukihithiririo. Sijuge umithio wa wira uyu ni mwega to wira uyu niguo maundu maria mothe ndinamo niguo unjikiire. Ciana nicio thomithagiria ciana thukuru na kuriha nyumba mbia cia nyumba ningionaga hau thiini wa wira ucio. Challenges iria unitanaga nacio rimwe ni ugura matawa imwe wakora ni maru quality kana challenge ingi wonaga muno ni customer kuhete order ugakorwo tarikitie order yake. Kumana na wira muthaka wa Triza, wira wake ugucagiriria andu kuma ituri ciothe cia bururi makienda guthondekerwo indo niwe nima gutiri ngware nini mahuria-ini kuona o haha athondekagira matawa maya noho arutagira mawira mangi ta kugemia ikombe guthondeka t-shirts na oho gutura miongorio na tondu hamenyagwo ni murari indi ti muroki. Triza ari wira-ini uyu wa guthondeka matawa ndangiaga guikia muhwa kuri andu. Sijuge tutige kuga gutiri na mawira to mawira mekuo wira ni wira ndugatinde utegemeire wira wa kwandikwo kenerera wira wa kuruta na moko maku na wirutire wira wa moko maku na ndugatharau wira ati wira ucio uhuana atia ona wanoga mwisho no uriona kingotoria kuhe ciana irio. Ungenda kunyona no uke kuu Ndaiga Munyu Road, Munyu Exhibition 4th floor, balcony side kana urie gwa Trizatronics. Facebook nditaga Trizatronics na ni page ingi nditaga Triza Kamau. Ni matawa magucagiriria mundu kuma hanene magigutariria utungata uria uheanagwo thiini wa nduka iyo ni yao na niki gikorwo kiheanwo hau handu-ini Gikuyu TV yakwa ni Irungu wa Mwangi.